Nĩ mwĩhoko wakwa wĩna thayũ mwĩroreri wa Kĩheo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra. Nĩ mwaka ũngĩ mwerũ na nĩ tarĩki 14 mweri wa kĩambĩrĩria wa Januari. Ngakũgeithia mũno na moko merĩ gũkwamũkĩra na gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko. Tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ ta ũrĩa matũkinyĩire. Niĩ njĩtagwo Wangarĩ wa Kĩmani. Mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Naomi Wamathu. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ areganĩte na mendekithia atĩ marehetwo nĩ marehetwo nĩ marahetwo mũkana wa gũthama na ũũ nĩ thutha wa gĩceceni akuruhanĩtio nakĩo kĩa ũbiacara kaunti-inĩ ya Nairobi gũkorwo gĩkĩmomorwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Agatha Wairimũ nĩ agwĩkinyĩtie Nairobi thutha wa kĩharo kĩa kana thutha wa kĩharo kĩa Nyayo Stadium kũrĩa ciĩko cia ũmomori ũtabanĩirio na gũtũharĩrĩria riboti ĩno agĩtũkũnjũra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Ũtukũ wa gũkĩa tarĩki 14 mweri wa Januari, ahũri biacara na arĩa nĩ akombori nyũmba-inĩ ya biacara ya gavana wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani wa Matangi na ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Nyayo Stadium mekorete magĩtara hathara thutha wa nduka ciao kũmomorwo mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Ũmomori ũyũ ũhanĩkĩte ona thutha wa igoti kũruta court order ya kũrũgamia ũmomori ũcio. Kuwaingilia. Tuliangalia tukasema hakuna notisi. Kisheria lazima upatiwe notisi, na hata kama wakupatiana notisi, tuliweza kwenda kotini, na hii koti ilipatiana amri yake mwaka wa 2019 na ikasema kitu chochote hapa kisiguzwe. Na kwa hakika wakati hii serikali ilikuwa inachukua ushukani 2022, sisi kama mawakili tulifurahi sana kwa sababu hii serikali ilikuwa tumeambiwa ya kwamba ni inachukuliwa na wale watu ambao walikuwa wamenyanyaswa, na wakakuja wakasema hawatanyanyasa mtu. Gavana Kimani Wamatangi akĩgirĩka thutha wa nyũmba yake kũmomorwo na ĩrĩa ĩtigĩte ahũri biacara magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Augĩte ũmomori ũcio ũkuruhanĩtio kĩũteti, muoroto arĩ kũmũninĩra maĩ ũtongoria-inĩ wake. Wamatangi akiuga gũtirĩ ũndũ kana mũndũ ũkũmũthingithia mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra. Mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana, na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila wiki, kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Atongoria makanitha hamwe na mũingĩ nĩ makomithĩtie gĩko kĩu gũkũ makĩorota thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte wĩra wa thirikari nĩ kũgitĩra mũingĩ hamwe na indo ciao. Tunataka kujua hii katiba ya Kenya tulipitisha, ni kwa nini haifuatwi? Watu wanakuja kuharibiwa mali ambaye wanalipa mpaka kodi. This is an act of cowardice. Kwa vile mimi I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda, so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor. I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that you are doing, they are going to give us this seat back. Thutha wa indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkanga, rĩu gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augĩte gũtĩmĩra igoti-inĩ agĩkinyĩra kĩhoto gĩake. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, ngetĩka Agatha Oirimũ. Nĩ ngatho Agatha Wairimu nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũithĩranĩria riboti ĩyo. Na rĩu tũgũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ kũrĩa DP kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia ũrigiti. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kindiki augĩte atĩ naguo ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio guothe bũrũri-inĩ na kuga atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na ũkũria oro hamwe na ũthii wa na mbere. Kindiki arĩtie ũũ kĩgomano-inĩ kĩa Development Partnership Forum nĩ kĩgomano gĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria angĩ. Let's be upstanding as we welcome His Excellency the Deputy. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock from dying because of the drought. And therefore, there should be no panic in the country. Water harvesting is important. That is why we are embarking on a serious water harvesting and storage program to build 50 mega dams, 200 mid-sized dams, and about 1,000 mini dams across Kenya to harvest and store water for irrigation and put an additional 2.5 million acres of land under irrigation. That way, you make agriculture reliable, you strengthen food production, you reduce the amount of foreign exchange we use to import food, you secure the country's food security situation, and you create millions of jobs. It may be useful to figure out how, through this forum, there can be some kind of deeper conversation with Parliament, particularly, say, the Budget Committee of Parliament, or maybe the departmental committees, because some of these challenges that we face in terms of resource allocation and what happens could also be emanating from the enhanced role of Parliament in the budget process. And sometimes what Parliament does can seriously alter or distort what may have been determined by the executive. And that has serious implications on development partner funding. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria matiganĩte a kĩama kĩa Azimio la Umoja nĩmorĩtie mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ Junet Mohamed gũtiga wĩra, magĩtongorio nĩ mũtongoria wa National Liberal Party Augustus Muli. Atongoria aya nĩ makũmithĩtie mĩario ya Junet ĩgiĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, makiuga atĩ nĩ ũgwati na nĩ mĩario ĩtagĩrĩire. We, however, express our profound concern over the continued reckless and defamatory utterances by some Azimio la Umoja One Kenya officials, and especially one Honorable Junet Mohammed, which slander the name and legacy of the former President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. We, as Azimio parties, place it on record without ambiguity that the former president served this nation with dignity, protecting Kenya's territorial integrity, upholding national cohesion, and shepherding a peaceful transition of power. Any attempt to diminish this record is both dishonest and an affront to the millions of Kenyans who lived through that stewardship. In light of these developments, we as Azimio parties hereby demand the immediate retirement of Honorable Junet Mohammed from all Azimio leadership positions. Kũngĩ nakuo na tũgĩthiĩ na mbere tũkũrora riboti ya mwanya kũrĩa makĩria ma ciana 5 nĩ ciũrĩte na njĩra ĩkĩriga Mũthara Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Gũkĩrĩ ũguo aikari gĩcigo-inĩ kĩu nĩ morĩtie gwakĩrwo gĩceceni gĩa borithi na ũgitĩri gũkorwo ũkĩgacĩrithio. Aikari aya maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgonderera wĩra-inĩ wao gũkũ magĩteta kwaga gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio o wothe na kũrĩa rĩu maikarĩte na wagagu. Kahinda-inĩ ka mathaa 2 mĩhang'o ya ũkuui nĩ ĩthararire stage-inĩ ya wĩteithie thutha wa aikari a Mũthara kwĩyumĩria na kũhinga barabara nene ya Thika makĩrũrũnganĩra wongerereku wa gũkua ũgitĩri na makĩria ũici wa ciana matũra-inĩ ma Mũthara. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Hannah Wandico na rĩrĩa njũĩkaine itũra rĩrĩ rĩa Mũthara njĩtagwo Madam Power. Ĩĩ ũmũthĩ nĩ tugire cigana nĩ cigana tũrũrũngane ĩmwe kwa ĩmwe kinya itũra rĩrĩ rĩa wĩteithie na tuoka na twahinga barabara nĩgetha tũcarie ũgitĩri tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria maita maingĩ na tũtikoretwo tũkĩona ũteithio kuma gwĩ borithi. Koguo nĩ tũrũrũnganire na tuoka nĩ tondũ wa ũrĩa ciana citũ cikoretwo ikĩũra na njĩra ya kĩriga. Tũkoria atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩa Mũthara rĩ, kaĩ ithuĩ mwene witũ ũrĩa ũngĩtũrora rĩ no Marĩtwa makwa njĩtagwo Magdalena Mũthĩrĩ wa Gacukia, ndarĩ coordinator na nĩ niĩ ndarũgamĩrĩire wĩteithie ward. No rĩu rĩ nĩ tũrakarĩte angĩkorwo mũtigũtũne ciana citũ rĩ na angĩkorwo mũtigũtwakĩra borithi Mũthara rĩ mũkiume kũu jeshi ĩrute wĩra wayo twĩrũgamĩrĩre na nĩguo. Makiaria na ruo rũingĩ maugĩte ciana ciao ikoretwo ikĩũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga magĩkwĩra hihi kwaya gũkorwo kwĩna thũgũrĩ ya wendia wa ciana. Hena kana ka mbere getagwo Nelias kinya ũmũthĩ ũyũ kena mweri mũgima tũtirĩ tũrakona. Aciari itũra nĩ kĩrĩro tũkĩũranagia atĩrĩrĩ mwana ekũ. He mũthenya ũngĩ o wiki ĩno twĩnayo mwana agĩũka akĩoywo, mwana agĩthiĩ tukinyitana tukiumira bara na mbu na kiriro mwana twacokire kumuona o muthenya ucio kindu around thaa 4 thaa 6 hau uguo agitigwo rũriĩ rũrĩa rwa Makongo handũ haretwo Blue Ribbon. Ucio tukimuona hatire uteithio tuonire wa thirikari, twatindire tukiurura utuku ucio twĩika. Jana tulipoteza mtoto, hakuna kitu walifanya, si ndio tulijitafutia mtoto tukamleta saa 6 usiku. Juzi kulikuwa kumepotea mwingine akapatwa sijui kona tu. 24th kulipotea mtoto anaitwa Nelly, msichana wa Muthara Primary. Nani Koimbori alikuja akasema ati siku 7. Hata siku 7 hazikuwa zimeisha, kumepotea mwingine tunampata tena usiku. Hizo ni gani? Alafu tukikuja kubonga wanaanza kutushikashika hapa. Cheki acheni hizo na kutupiga na tear gas. Hizo ni gani? Wici wa ciana hamwe na ciĩko ingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri maugĩte iramagithia thayũ makĩandĩkithia rũhonge rwa ũgitĩri kũmakĩra gĩceceni gĩa borithi na nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria. Ha marĩtwa njĩtagwo Erastus Daniel no thĩna wa wĩteithio nĩ ũmwe tu. Ũngĩrora gũkũ Mang'u High tondũ nĩ cukuru nĩ marakĩirwo borithi na namo maraheo thigari AP post yao. Ũngĩthiĩ harĩa he kambuni ya ĩthondekaga makarabati o mũthenya ĩgũkomio na thigari 4 o mũthenya cithiaga hau na nduthi. No woka Mũthara rĩ gũtirangagĩrwo na gũtirĩ na borithi ona ĩmwe. Woka gũkũ wĩteithie rĩ nĩ mekũhota gũteng'eria endia ndawa na bangi no he security ya mĩici rĩ matinyitaga mĩici. Mũici anyitwo harĩa anina thikũ ĩmwe areketio na nĩ athecanga mũndũ na nĩ oraga. Ruo rwa mwana nĩ mũciari rũĩ na rĩu aikari a Mũthara nĩ meyumĩrĩtie na matũkũya makĩrũrũngana magĩetha ihoto cia ciana thutha wa ciana gũkorwo ikĩiywo mahinda kwa mahinda itekũmenyekana iratwarwo kũ. Ngĩribotera Kĩheo TV njĩtagwo Maureen. Nĩ ngatho Maureen Wanjiru nĩ tondũ wa gũtũithiranĩria riboti ĩyo na rĩu gũtũhe kanya ga gũkorwo tũgĩikĩria ndagĩka nini tũkorwo tũkĩonana na tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge, the Kingdom Lady, thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 8, ũkanyitanĩra na Wanjikũ wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka, the favored one, thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW, mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro, the women rep, thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. To mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, ĩndĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Alikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo Yes. wa kukataa kubeba msalaba. Ndio. Lakini akakubali kubeba msalaba Ndio. kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Yes. Oh, haleluya. O mũthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ nyitanagĩra na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Winner Ministry tabarĩra-inĩ ya Neno la Uzima. Alikuwa na uwezo Ndio. wa kukataa hata kukufa. Ndio. Alikuwa na uwezo Yes. wa kukataa kusulubiwa. Ndio. Lakini akakubali Hey. ndio jina la Baba Ndio. liweze kutukuzwa. Hey. Haleluya. Haleluya. Ũgatarwo na maandĩko, ũkahoerwo na ũkaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la Uzima, nĩ tũgĩe karĩko. The goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuktuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA, na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu, nyũmba-inĩ ya Jewel Complex, ngorova ya gatano, barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩtwacokereria ngũnyita ũgeni rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na kũrĩa ngwatanĩro ya Times U Sacco ĩrĩa ĩrĩ Nkumbu kaunti-inĩ ya Meru nĩ ĩrĩhĩire arutwo erĩ gĩthomo arĩa maumĩte bamĩrĩ itarĩ na ũhoti. Akĩaria ithenya-inĩ rĩa ngwatanĩro ĩyo, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Kinoti GK augĩte atĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta ũteithio ũcio kwa o mwaka o mwaka arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria bamĩrĩ gũkinyanĩria gĩthomo. Oho Kinoti nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ro ũndũ ũmwe na ministry ya gĩthomo kũgĩa na mũbango wa gũteithia arutwo arĩa mekaga wega no ĩndĩ makaga ũhoti wa gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa mbeca. Investors wale wamekuja hapa Naivasha nalikwa mashamba ya maua, wamenyanyasa wafanyakazi sana. Nataka kuambia waziri wa wafanyakazi au waziri wa leba akuje hapa Naivasha akutane na wafanyakazi wa maua na waweleze shida ambayo tunapitia. Sisi tunafanya kwa shamba ya maua, shamba kemikali. Hao wafanyakazi waweza wakafikisha miaka 50 kama hawajakufa, kwa sababu hiyo kemikali imetuaffect sisi. Hata mimi nikiongea ni mgonjwa, nilifutwa kwa sababu ya ugonjwa. Hawa wananchi wako na ghadhabu nyingi sana. Wengi wao wanafanya katika mashamba ya maua hapa Naivasha. Mshahara wao uko chini sana. Shida zimewazunguka, magonjwa yameyazunguka hapa hivi. Tuoli mwenyewe amefanya interference ya hapa hivi Naivasha, na unaona hawa wananchi wameghadhabika na wamesema ya kwamba walikuwa wamejitolea, wamekuja na their pay slips. Mwananchi anainua pay slip yake ambaye pia iko duni zaidi. Wananchi wa Naivasha waachiliwe, wachague viongozi ambao wanataka hapa Naivasha, wajichagulie wenyewe ili matakwa yao, shida zao ziwe zinasikizwa katika meza kuu. Yes. Tumesikia mwananchi hapa anapata mshahara ya 6,000, 6,000 na kona madeni, akona watoto. Mnataka wananchi wakufe na stress ama namna gani? Tumeshangaa sana, tumefika hapa tumekuta kuna mambo imepangwa kinyume na venye barua ya kwanza ina state. Yeah. Tunasikia tumepangiwa msitu huko North Lake, na tunajua branch office inatakana ichaguliwe town center ambapo kuna watu na security iko right. Hii election ni haki yetu. Kwa nini tunanyanyaswa na hawa watu watatu ambao wameenda msituni? Barua Arĩmi a mahũa mwena wa Naivasha maugĩte atĩ nĩmagũteanĩria ngwatanĩro makiuga atĩ matikoretwo makĩrũgamĩrĩrwo na njĩra ĩgwete. Aruti wĩra aya kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya KPAWU kumana na atongoria matetete kumana na ũtongoria mũru na kũringana na Shadrack Wasike na augĩte atĩ nĩgũkoretwo na mũrutĩre gũtikoretwo na mũrutĩre mwega wa wĩra oro ũndũ ũmwe na marĩhi ma thĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩ aruti a wĩra a mĩgũnda ya mahũa kwa ihinda iraya. Kũngĩ nakuo mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Narok Rebecca Tonkei nĩ akũmithĩtie ũhũthĩri wa ndogo cia kũruta maithori ica-inĩ ikuhĩ nĩ maabitha a borithi Juma kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya gĩthurano gĩa Kuppet thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ole Tipis. Tonkei arĩtio arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ole Sankale mwena wa Narok hĩndĩ ya ũheani wa taurũ cia ũtheri na ceki kũrĩ arutwo. Oho augĩte atĩ kũrĩ na njĩra ingĩ nyingĩ ingĩahũthĩkire ithenya-inĩ rĩa ndogo cia kũruta maithori, gũkũ agĩtarĩria airĩtu aya nĩ magurarĩte. Twende kiwanja, twende kiwanja. Hatutaki mtu hapa. Ende kiwanja. Twende kiwanja. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Twende kiwanja, twende kiwanja. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo kĩheo kabirũ thaa ĩmwe. Maya na mangĩ maingĩ o ta ũrĩa marathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio cianda wega thaa 3 tũcemanie o haha tũkorwo tũgĩkũmenyithia kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũkorwo tũgĩtiriha tũgacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani, gĩa na mahinda mega.